Murero adu madie moime idaruko duda betodo ni harai kidogo mudi mugete idana genasia Amen. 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 Your son, your grandson, together on your area, Eko Hutiani Mudura control machine, you know, together we take it here, Mudu with my market, Uroke. Nada,
Na ningewe na fudi siare ame teket
metekitie riria ciarikia gutigana na minoga ya mwiri ya mi ya mwiri imete igaikaraga na gikeno na itari na uru kuriwe wakugatha na ma yundu ne twitikirite niwitikirite gututigithonia na ndungata ino ya ino immaculate na mathina mathi ino na mehia twagutaitha ati witikire ni undu wa utugi waku mwega utara uhingie andu aria athure niwe ihinda ritari iraya na utume uthamaki waku uke uhiuhe guka nigetha ithui hamwe na aria othe manakua mehokete na ma ritwa riaku riamure tukahingirio maundu maria mega twiriragiria na tugakenaga muno turi na miri itu ona maroho maitu unene-ini waku utagathira na uria wa mindi na mindi ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu Ngai we uyeiwo ni tha ithe wa mwathani witu Jesu Kristo tukahuruka thiini wake o ta uria tukwagiriire ati mwari ino ndugu ino mwari ino iyo witu ni yahuruka na twagutheitha ati hindi ya kuriuka kwa andu othe muthenya uria wa ithiriro ona ithuĩ tugakorwo turi andu magĩrĩire agwĩtĩkĩrĩkanire na atĩ tũkaheo kĩrathimo kĩrĩa mũrũguo mwende mũno akarathima andũ nakĩo arĩa othe makwendete na magagwĩtigĩra rĩrĩa akamera ũkai inyuĩ ciana ndathime ciawa gwatai ũthamaki ũrĩa mũthondekeirwo gwata kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩno ĩtĩkĩra gũtũhe maya twagũthaitha ithe witũ ũyũirwo nĩ tha ni undu wa mututhaithaniri na mutukuri Jesu Kristo. Ni tuguthiĩ na mbere na rĩu hingo ya gũikio tĩĩri nĩtũkwenda the first priority ũgĩgĩte kĩgia Cynthia nĩgetha aikie tĩĩri then tũcoke tũite aciari na nĩgetha ũikie tĩĩri andũ marĩ maciarĩire na imakirĩti. Ikaw ay kinaawa
yote